Reverend Kefas rũcinĩ rwa ũmũthĩ studio-inĩ citũ cia Kĩgoco FM. Good morning, Reverend. Niĩ barothi ndĩ mwega mũno, ndĩ na ũru. He. Mwaka ũyũ rĩ, Ngai nĩ atũiguĩra tha. Wĩ, tũrĩ oho tũmenyerio nĩ tha cia Ngai nĩ nyingĩ mũno. Ũtanathira rĩ, Yes. nĩ wonekana. Yes. Ĩĩ. By the way, Ũkoretwo hana atĩa? Niĩ ndĩ mũmenyere nĩ Ngai. Nĩguo. Ndĩ na thayũ wa Ngai. Ĩĩ. Na nginya ndakena nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ haha we thutha wa kahinda o kanene we gũikara gĩtĩ gĩkĩ. Ĩĩ. No ngĩkĩrĩ mwega mũno. Nĩguo. Yes. Security ciĩ nĩ tũkoretwo tũkĩonana rĩmwe na rĩmwe. Yeah. Ah, na tũgagĩka maũndũ matiganĩte na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩguo. So karibu sana mwaka, happy new year. Tũmĩkĩre ũguo ona handũ ha happy Mashujaa nĩ happy new year. Tondũ mwaka ũyũ ũracemania na mũndũ mwĩrĩgaine nake wa ĩrĩ werwo tũikare mũciĩ, ũgathitũka ũkarigwo Ngai kaiganire atĩa. Rĩu andũ aingĩ anga nĩ maranathimirwo na corona na nginya maragĩtunguha, na nĩ ndona ũcenjetie mũno mũno mũno. Ndũgũtũma andũ mathiĩ kĩrĩa kũnjetha. By the way, nĩ wega mũno tondũ wa Ngai. Na ndĩragĩkena. By the way, ndĩrakena tondũ koretwo kũrutwo wĩra mwega mũno. Na nginya andũ aingĩ magakena. Ndĩ mũhũrĩre thimũ nĩ andũ aingĩ mũno. Na kwĩ andũ mandũmĩire makĩnjĩra ngwĩre nĩ ũraruta wĩra mwega. Ĩĩ, wa magegania mũno. Yes. Oh, thank you. Yeah. Rĩu niĩ na niĩ ngoretwo na tũmĩhang'o ũguo na ngwĩciria nĩkĩo tũranĩtwo hanini. Nĩguo. No Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Yes. At least nĩtũhota gũtũngana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo. Mwaka ũyũ ũtanathira. Tondũ we nĩ ũĩ topic iria twana cover haha nĩ topic imwe cianagĩa na influence nene mũno itekũriganĩrwo. Twana cover mũkĩndũ, tũkarora ũhoro wĩgiĩ nderi, mũtarakwa wa Lebanon, tũkagĩte topic cigana ũna. We topic we. Ĩĩ. Na tũrĩ mũthikĩrĩria iria tũtigĩtie rĩ, nĩ ciũria iria rĩu nditũ. Tũtirĩ tũrambĩrĩria. Okay. Ehe. Nĩ nyingĩ mũno tũratakũ na dimension ciothe nĩgetha at least andũ mamenye ma na makũrwo. Okay. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũingĩra kũ? Barothi, mũthenya ũmũthĩ hena topic ĩkoragwo somehow ĩ controversial mũno na nĩ tũteithia andũ aingĩ mũno, tondũ nĩ ngoretwo ngĩũrio nĩ andũ aingĩ mũno ciũria atĩ niĩ nĩ nderirwo ũndũ fulani, ũndũ fulani. Na tũcũthĩrie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩrumi? Nĩ gũkoragwo kĩrumi? Mũndũ mũhonoku no anyitwo nĩ kĩrumi? Rĩu ciũria ta icio. Aingĩ metĩkĩtie matingĩnyitwo. Oh yes. Ah, o ta ũrĩa kwĩ andũ metĩkĩtie gũtirĩ arogi. Ndangĩrogwo. Ah, niĩ ndĩ mũkristiano, ndĩ mũkũre, ndingĩrogwo. Thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba-inĩ na ndĩ kĩũmbe kĩerũ. Kristo akua rĩ, andũ macio mathirire. Yes, tũcokanĩrie ciũria tũrore atĩ nĩ kũrĩ kĩrumi, no ũngĩnyitwo nĩ kĩrumi, mũkristiano anyitwo nĩ kĩrumi, mũndũ ũtarĩ mũkristiano anyitwo nĩ kĩrumi, nĩ rĩ kĩngĩkũnyita, nĩ rĩ gĩtangĩkũnyita, nĩ atĩa ũngĩka ũnyitwo nĩ kĩrumi, na nĩ atĩa ũngĩgitĩra gwĩ kĩrumi? Ciũria icio tũcokie nĩgetha tũteithie andũ matiganĩte. Tondũ bũrũri ndoka ndamaka mũno ngĩũka, tondũ he mũndũ ũrahũrire thimũ hwaĩ aranjĩra we nĩ aragiĩka nĩ tondũ brother yake nĩ rĩgĩte gũkua, na akua brother rĩ, nĩ aitĩte indo cia gwaka, no atanaka arakua, no brother ũcio akĩoya indo icio ciothe arathiĩ arendia. Rĩu brother ũcio agiĩtwo nĩ ũrĩa wakuire, oka kũmũkora akamũria, "Wendirie indo ciakwa nĩkĩ? Cokia indo ciakwa, wendirie nĩkĩ?" Rĩu kĩũria, nĩ abatiĩ gũthiĩ agũre indo icio acokie? Kĩũria, aragio nĩ mũndũ ũrĩa nĩkĩ tondũ wa kwendia indo ciake? Nĩ augĩte indo iria itikendio. So ũkona kwĩna moritũ marĩa marangia andũ. Tondũ he mũtu mũirĩtu ũngĩ nakĩra nyandĩkĩire arauga atĩ ndarĩ ahika, atĩ tondũ cũcũ wao nĩaririe mũgambo nĩ marakaranĩtie, akiuga atĩ ũkahika ndakua. Ĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkahika nĩrĩa ngakua. Rĩu koguo Ndĩrona case. Actually ona ndirakĩũrio nĩyo tũgũkava ũmũthĩ. Yes. Case ĩyo ndĩraheagwo hwaĩ wa ira. Mũndũ akĩenda ngũconnect nake. Nĩguo. Tondũ mũthuri wake nĩ araria ciugo itarĩ njega na ciugo icio akona no icoke irũmĩrĩre mwana. Tondũ arauga mũtumia nĩ ahithire mũirĩtu wake atĩ mũthuri ndakamuone. Mũthuri rĩ, akaria ciugo akoiga atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio warega ndĩmuone, agĩa mwana wa mbere no gũkua gakua, mũirĩtu ũcio no gũkua gakua. Ĩĩ. Barothi, ona ciũria kĩrĩkũ tondũ akĩrĩ mũndũ ũngĩ tũrandira nake anjĩria atĩrĩrĩ, baba nĩ arakarĩte mũno tondũ he mũirĩtu wakwa wagĩte mwana, kana mũirĩtu wake wagĩte mwana, akiuga atĩ mũndũ mũirĩtu wakwa angĩkagĩa mwana gũkũ ndakanarehe mwana ũcio gũkũ. Rĩu bahati njũru rĩ, nĩ agĩire mwana. Rĩu kĩũria arogia atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũtwara na baba nĩ akuire, nĩ augĩte mũndũ angĩkagĩa mwana atahikĩte ndakanatware mwana kũu. Mũgambo. Mũgambo. Na nĩkĩo twenda gũcũthĩrĩria bũrũri atĩrĩrĩ, twanjĩrĩrie twanjĩrĩrie harĩa kĩambĩrĩria, tondũ tũtikĩrĩ na ihenya mũno, nĩgetha tũteithie andũ tũcokie ciũria ciothe, tuone nĩ ha kĩũndũ kĩngĩkũgia. Tarĩu bũrũri teke twambe twĩre mũndũ atũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, twĩ he mũndũ ũrarehirwo kanitha-inĩ tũraragia nake, agũaga kĩbaba. Ĩĩ, kagwa kĩbaba. Na hĩndĩ ĩrĩa ararehirwo rĩ, tũrahoya, no twahoya ndarahona. Nginya ndĩrenda kũmenya atĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na tu Ngai arandeithia ndĩmwĩra aca, ũyũ na ti mũrwaru. Kumbe mahĩtanirie na mamu wao, na mahĩtanirie na mamu wao, akĩrwo nĩgetha tũiguithanie rĩ, ũke ũngũrĩre nguo, ũngũrĩre nguo. Ĩĩ, we nĩ mũmwenye kũgũra nguo? Ĩĩ. Ĩka atĩrĩrĩ, thiĩ ũcarie mbeca, gũra nguo ĩyo. Ũguo haha nĩ nguo. Ĩni. Ti mahoya. Rugama haha barũthi, niĩ nĩguo ndĩrahoire. Ndi mũhoi mũno barũthi, na arĩa manjũĩ nĩ moĩ rĩhoyaga, no ndahoera mwana ũyũ ndanahona. Ndirauga mũndũ ũngĩ, niĩ ndĩrauga niĩ ndahoera mwana ũyũ ndanahona. Nĩguo nĩ mamu mahĩtanĩtie nake, ndĩmwĩra aca, thiĩ ũherere mamu wanyu, tondũ mamu wanyu akĩrĩ ho. Arabu nguo ĩyo agwĩtirie rĩ, twara nguo. No menya hĩndĩ ĩrĩa atwarire nguo, mwana arahonire ũguo. Niĩ ndinamũhoera rĩngĩ, o ũguo tu ũcio ũrathira. Mwana ũragwa kĩbaba, gĩbaba kĩrathirĩire hau, no ũcio ũrathira. So nĩ kũrĩ maũndũ barũthi ma mahoya, na nĩ kũrĩ handũ akorwo nĩ kũhora ũbatiĩ ũthiĩ ũherere, okorwo nĩ mũciari, angĩkorwo nĩ mũndũ wĩho na nĩ mũhĩtanĩtie nake na akĩaria mũgambo rĩ, ndũthiĩ. Tondũ ndũngĩtiga waru wa mũciari ũkiuma That's the gĩcagi, point. ũke Nairobi ũhonoke. Atĩ wethage bishofu. Umwo thutha nĩ maũndũ, ugage atĩ pastor ũcio ndoĩ kũhoera mũndũ. Ĩni. Ah, ũcio rĩ, Aca. Kĩroho-inĩ ngwĩciria ti strong. Thĩna thĩna nĩwe. Ndarikĩrĩte mũno ũhoro ũcio nĩ ũramũritũhĩra. Ĩhĩ, tugaga atĩrĩrĩ, kĩrumi kĩna gĩtũmi rĩ, angĩkorwo nĩ ũndũ na nĩ tũkuona thĩinĩ wa maandĩko. Ah, he ngerekano mũno nĩ ngũngĩmĩthoma. He mũndũ wĩtagwo mũthamaki warĩ wetagwo Daudi. Na Daudi rĩ, hĩndĩ ĩrĩa aikarire gĩtĩ kĩa ũthamaki rĩ, gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire rĩ, kĩarĩ na Saũlũ. Na Saũlũ agĩthamaka aikarĩire gĩtĩ kĩrĩa rĩ, nĩ aitire thakame, akĩũraga Agibeoni arĩa Ngai augĩte matikanoragwo, tondũ nĩ mathondekete kĩrĩkanĩro na Joshua. Na nĩ gwakinyire kahinda gũkĩgĩa ng'aragu hĩndĩ ya Saũlũ akuire rĩ, gũkĩgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 hĩndĩ ya Daudi aikarĩre gĩtĩ. Nĩ nyite wega mũno, ti Daudi woraga Agibeoni, nĩ Saũlũ. Na Saũlũ after rĩ, Daudi ũkaikarĩra gĩtĩ kĩrĩa Saũlũ agũikarĩire. Na gũkĩgĩa ng'aragu, akĩthiĩ kwĩ mwathani, akĩũria mwathani atĩrĩrĩ, nĩkĩ kwĩna ng'aragu ya mĩaka 3? Nĩkĩ andũ mahũtirie ũguo? Nĩkĩ andũ mahanda indo itarakũra? Nĩkĩ andũ mena ng'ombe irakua? Agĩthiĩ akĩũria Ngai. Ngai akĩmwĩra aca, gĩtĩ kĩu wĩikarĩire rĩ, ũrĩa wagĩikarĩire he thakame ĩitire. Thakame ĩyo ĩitire rĩ, nĩyo ĩrauma andũ thutha. Ngai akĩmwĩra atĩ nĩ Ngai waririe. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũthiĩ kuoya Gibeoni, mũiguithanio nao, mwaranĩrie, makwĩre ũrĩa megwĩka. Ta thikĩrĩria, Ngai ndarĩ na solution ya handũ hau. Ngai nĩ angiugire atĩrĩrĩ, kuma rĩu Angĩaririe kiugo. Ona angĩakiugire ng'aragu ĩndanina nĩ ĩthire. No rĩu he andũ mahĩtĩirio na nĩ onire atĩrĩ, no mathiĩ mahererwo. Mathiĩ mahererwo rĩ, ũndũ ũcio nĩgetha ũthire. Gwĩ kũndũ barũthi nĩgetha mĩgambo ĩngĩ ĩthire. Angĩkorwo nĩ baba wanyu mwahĩtĩirie nake rĩ, kana nĩ cũcũ wanyu rĩ, kana nĩ kĩndũ akwĩrire rĩ, kwĩ andũ matateithagia ta aciari ao makarakara. Mũciari ũcio akagweta mũgambo akiuga we nĩ waga kũndeithia, ĩĩ ndũkanathike ona kana mũgambo. Bũrũri ndiakeanire ngerekano hũthũ mũno, ndauga atĩrĩrĩ, he mũthuri ũmwe ũrokire kanitha-inĩ tũraragia nake, arehirwo nĩ mũirĩtu wake, ndararia, ekĩrĩtwo kamacini haha. Ndĩrona nĩkĩ ataragia, no menya ndĩrerirwo atĩ nyũmba mamu ndateithagia, mamu ahetanĩte na mamu wao, ena nyũmba cia gũkomborithio kũ taũni. Mamu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanaingĩre nyũmba ciakwa ũtandehire mbũri, ndũkanaingĩre nyũmba ciakwa, angĩkorwo nĩ twahĩtania no nginya tũrĩanĩre. Nĩguo amwĩrire. Ah, ngĩmwĩra ũrĩanĩra kĩ maitũ nawe? Akĩrega. Mamu wao agĩkua, mũgambo ũrĩa nĩ arutire akua, gĩciria aca ũndũ ũcio nĩ wathirire. Agĩthiĩ kũingĩra mũrango-inĩ ũrĩa, agĩthiĩ kũingĩra mũrango wa nyũmba iria aiguirwo anyitwo ha ngingo nĩ kĩndũ. Kuma hau ndaririe rĩngĩ nginya ũmũthĩ. Rĩu marangorire atekwaria, tondũ nĩ rĩtwo ndakĩingĩre nyũmba na arathire gũcingĩra, na ũrĩa erĩtwo eke rĩ, ndekĩte. Rĩu mathiĩ arĩanĩire, rĩu egwĩka atĩa? Rĩu no kĩo kĩo bũrũri ũraria, nĩkĩo ndĩrera mũndũ wothe wathikire Kĩgoco FM, ikara hau, nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria nĩgetha tũtare tũcokie ciũria ici ciothe. Kwanario, kwĩrirwo ũũ, nĩ werirwo ũũ, nĩ kwagwetirwo mũgambo, kwĩ maũndũ mo makwanyu thutha. We wĩ mũhonokio no makume thutha? Angĩkorwo no makume thutha rĩ, nĩ rĩ mangĩkuma thutha, nĩ rĩ matangĩkuma thutha? Tũgũteithia atĩa? Alright. Yes, barothi, ndĩretĩkia ũmũthĩ tondũ nĩ rita rĩa mbere rĩ, reke ũthomere Bible nĩgetha ũnikaribishe wega. Ezekieli 18. Ezekieli 18. Ĩĩ, mũhari ĩmwe, 2 na 3. Reke tũthome hau nĩgetha tũkorwo na mũthingi mwega. Yes, Ezekieli 18, mũhari wa 1, wa 2 na 3. Ĩĩ. Nĩ gĩa bata mũno kĩrĩa kĩ hau. Ĩĩ, na ndũgũ icio no menya ndĩronire nĩ ũrahumburia mbũmbũ kwanja na ihenya mũno. Reke ngwĩre, oye, kwamba gwĩciria Ezekiel rĩ, ũkoragwo mwena ũrĩkũ? Aya, twamuona. Atĩ Ezekiel cigana? 18. 18. Ĩĩ. Mũhari 1, 2 na 3. Haya, na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩkĩnginyĩrĩra, ngĩũrio atĩrĩ, "Nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũgwete bũrũri wa Isiraeli na thimo ĩno, mũkiuga atĩrĩ, 'Maithe ma ciana marĩĩte thabibũ ĩrĩ rwagatha, namo magego ma ciana makaigua thithi?" No igua barothi nĩ amarĩte thabibũ ĩno, nĩ thimo yarĩ thĩinĩ wa Isiraeli atĩ maithe rĩ makarĩa thabibũ ĩna rwagatha. Nĩ tondũ mũngĩrigania na mũndũ nginya ngari-inĩ kana mũciĩ arĩe kĩndũ, akarie kĩndũ rĩngĩ nginya nĩ rĩguo mathithi magego tondũ nĩwe wakaria. Rĩu thabibũ ĩno tondũ nĩ njĩthĩ kana ĩna rwagatha rĩ, maithe nĩmo marĩire, no ciana nĩcio cina rwagatha, nĩ ciana iranyitwo nĩ kĩũndũ kĩrĩa nĩ tondũ maithe mekire. No Ngai akiuga atĩa? Ehe. Na rĩrĩ, Mwathani Jehova ekuuga atĩrĩ, Mwathani Jehova ekuuga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo-rĩ, o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo, mũtigũcoka kũgweta thimo ĩyo bũrũri wa Isiraeli. Mũtigũcoka kũgweta thimo ĩyo bũrũri wa Isiraeli. No wakwa Ona kinya hau barothi. Koguo nĩ kũrĩ na thimo yathiaga na mbere atĩ maithe nĩmo marĩire thabibũ njĩthĩ kana cina rũgatha, no ciana nĩcio iraigua thithi magego. No ũmũthĩ maũndũ macio nĩmo makoretwo mekuo. Ũgakora baba wanyu nĩ ũmũgũ nĩ kĩmũrimũ gĩkĩ kana he ũndũ wĩkire, ũndũ ũcio nĩ ũrakuma thutha. Koguo Ngai akĩaria haha auga atĩrĩrĩ, niĩ no hote gũteithia andũ, ũrĩa baba wanyu ekire rĩ ndũgakũhutie, onokorwo nĩ oragire mũndũ rĩ, tondũ tiwe woragire rĩ, ũndũ ũrĩa we ndũgakũhutie. Ngai akiuga thimo ĩyo ndĩkũiguĩka rĩngĩ na ndĩkũgwetwo rĩngĩ thĩinĩ wa Isiraeli. Na njarĩrie mũndũ wothe ũrathikĩrĩria kĩgoco, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, thimo ĩrĩa ũtũrĩte ĩgwetĩtwo kwanyu nĩyo twoka gũkanja. Kana kona korwo kwanyu na mũrimũ, atĩ andũ nĩ magũaga, atĩ andũ nĩ magũrũkaga, atĩ andũ matihikaga, thimo icio nĩcio twoka kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aranina thimo icio, atĩ mũtionaga wĩra, atĩ mũigaga wĩra ũgathire na mbere. Tondũ thimo ici rĩ nĩ irathira. Na bũrũri tananjie kwaria ũhoro wa gũcokia ciũria ici ciothe na gũcokia ũhoro wa irumi na ciumaga atĩ na nĩ ndũngĩnyitwo rĩ na mũkristiano kana no anyitwo rĩ, no nginya tũngĩamba kũgweta maũndũ 10 ma bata mũno. Tanamba tũtianjĩrĩirie ĩhĩ maũndũ 10 matũhe mũthingi nĩgetha mũndũ wothe ũrathikĩrĩria rĩ anyite ũrĩa tũraria. Na gĩkorwo nĩ ũraigua rĩ, ũndũ wa mbere nĩ ũndũ ũrĩkũ? Twambe tũrie maũndũ 10 ũbatiĩ kũmenya ũtanamba gwĩciria ũhoro wa kĩrumi. Ĩĩ, ona tamba gwĩciria kana wĩ mũrume kana ndũrĩ mũrume kana nĩkĩ. Maũndũ 10 ma kĩrumi ũbatiĩ kũmenya nĩgetha magũteithie. Ũndũ wa mbere barothi, kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtigwataga. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ĩĩ, kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtigwataga. Ndĩrona wĩna Bible barothi, Thimo 26 mũhari wa 2. Thimo 26 mũhari wa 2. Ĩĩ, kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtigwataga. Ndingĩũka haha atĩ barothi ngũiguĩre wĩiru nĩ ũrĩa gũkũ studio tũgĩire favor, njuge barothi ndakũruma, wanumĩra kĩ? Haya. Ehe. Thimo 26 mũhari wa 2. Ta nyagathanga Ta nyagathanga na mũmbũkangĩre wayo, na mũmbũkangĩre wayo, ningĩ thũngũrũrũ na mwerere wayo, noguo kĩrumi gĩtagwataga kĩrĩa gĩtarĩ gĩtũmi. Kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi gĩtingĩgwata. Ndũiko bũrũri ndũhĩtĩirie mũndũ arabu akũrume atĩ ndauga ndũkagĩa ciana nĩkĩ twĩkana nawe. Kĩrumi ta kĩu gĩtirĩ na hinya. Mũndũ angĩgũkora auge atĩ rĩu we barũthi ndũgatherema na ndũmũhĩtĩirie, hena cio o ta ũrĩa nyoni ĩtũraga yũmbũkaga rĩ, kĩrumi kĩu gĩtirĩ na handũ ha kũmba tondũ hatirĩ na handũ kĩrona. No ndĩrenda tũnyite wega mũno, mũgambo ũcio ndũngĩkũnyita, no mũgambo ũcio rĩ ũrorũra kũ rĩera-inĩ ũũ. Rĩera-inĩ ũũ koguo njugaga ũngĩigua mũndũ nĩ arie kĩndũ negative igũrũ rĩaku rĩ, ndũka assume. Onokorwo ndũĩ ndũngĩkũnyita, regana na mũgambo ũcio, uge, "Mwathani, mũgambo ũrĩa nĩ ndaregana naguo," nĩgetha rĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ maroho makoragwo rĩera-inĩ. Ũmenye tũroga mbara ya maroho, tũtiroga na mwĩrĩ na thakame. Bũrũri tũtirĩ haha tũhũrane nawe, tũhũranaga na maroho, na maroho marĩa rĩ, nĩ methaga ciugo iria ciario mũgarũ nawe. Angĩkorwo werirwo ndũgatherema rĩ, onokorwo ndwĩkĩte ũndũ rĩ, kũngĩgakinya kahinda we mwenyewe ũhingũre mũrango wĩke kĩũndũ, nĩ kũrĩ andũ methaga ciugo iria tũrĩ. He mũndũ twahoire satanist ũmwe, na ndirikana bũrũri nĩ arĩtĩkĩra mũndũ ũcio hinya arĩtĩkĩra gũka haha ũmwĩte arute wĩra mande testimony mande. Arĩ mũganga, wĩra wake warĩ wa kũroga andũ. Rĩu we mwenyewe na rĩu we mwenyewe rĩ, akiugaga atĩ magĩkũroga okorwo nĩ ta barũthi, nĩ moka makarora mĩeri yothe ya nario mecicio makoragwo mahũthĩraga thĩinĩ wa gĩcicio kĩrĩa rĩ, makarora mwario wothe wa nario mũgarũ nawe, makageria kũwĩkĩra hinya. Nĩguo ndũkũnyitire, makageria kũwĩkĩra hinya. Koguo ũngĩkorwo mwario ũrĩa ndũũhoeire, ũkuga mwario ndũkũnyuma thutha, nĩ kũrĩ maroho mageragia gwĩkĩra mwario ũrĩa hinya. Koguo nĩ wega kwario mwario negative rĩ, uga, "Mwathani, mwario ũcio nĩ ũndũ ũngĩnginyĩra," o ũguo tu, nĩgetha mwario ũcio wage hinya, tondũ ũngĩaga kwaria ũguo rĩ, nĩ kũrĩ maroho mageria gũkinyanĩria ũndũ ũrĩkũ. No nĩ wega mũndũ wothe ũrathikĩrĩria kĩgoco, kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtigwataga. Koguo onokorwo wĩrwo ndũkagĩa ciana, gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtingĩgwata. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, kĩhiko kwĩna kĩrumi na kĩna gĩtũmi na nĩ kĩario, na kĩrumi kĩu no waga kũregana nakĩo, kĩrumi kĩu kĩrĩ oho. Ĩĩ, kĩrumi gĩothe gĩtarĩ gĩbunje kĩrĩ oho. Gĩtithiraga. Kĩrĩ oho. Nĩ Kristo gũkua. Barothi. Gĩtithiraga nĩ kũhonoka. Barothi, tũgĩcokia twambe tugithanĩrie mũndũ atĩrĩrĩ, kĩnyambe ngũrie kĩrĩ barothi rĩ, Kristo okire gũkua mĩrimũ itũ yothe, he mũrimũ atigirie? Aca. Nĩ tũrwaraga. Ĩĩ. Nĩkĩ? Nĩgetha twahona tũgetĩkia. Rogama barothi, kwĩ mũndũ ũtarĩ muohere mehia make? Kristo okire agĩita thakame twoherwo mehia. Koguo thakame itĩkire na nĩrĩtika rĩngĩ, koguo nĩ twoheire. Nĩ othe ahonoku? Tiga thĩ ahonoku. No kuga nĩ mũhonoku nĩ kuga thakame ndĩitĩkire, nĩ kuga atĩ ndũrĩ mo thaa ici atĩ wĩ mũrwaru nĩ kuga atĩ Kristo nda. By the way, Ngai Kristo ndaugĩte atĩrĩrĩ, atĩ ntandũ mĩtũnda yakwa nĩ mũkahona. Ĩhĩ, augĩte tandũ mĩtũnda yakwa nĩ mũhonete. Koguo Ngai akĩaria rĩ, arauga tũrĩ ahonu. No nĩ ũkoraga bũrũri nĩ igua kũgũrũ gwaku nĩ kũratura, ũkĩigua guoko gwaku nĩ kũratura, ngaigua anga mũtwe nĩ ũrandĩa, ngaigua anga ndĩna homa. You see, na ti kuga atĩ ndũrĩ mũhonoku, na ti kuga atĩ ndũgũthiĩ igũrũ. Ĩhĩ, na ti kuga atĩ nĩ ũgwĩte. Na mĩaka andũ maugaga atĩ rĩu niĩ mũhunjia nĩ ndarwara atĩ ndirĩ mũhonoku. No wakwĩrire ona ũngĩgĩthiĩ nginya igũrũ direct. Koguo tondũ nĩ tũrahũrana na mahinya gũkũ, kuga atĩ ũndũ ũcio Kristo nĩ atũbitirie mũtharaba-inĩ rĩ, ũtũheaga hinya na wathani kũregana naguo. Rĩu twĩna hinya na wathani kũregana na mĩrimũ, tondũ nĩ yarĩhĩirwo. Tũkuga mĩrimũ ndĩbatiĩ gũtũkora, nĩ twaregana nayo. Tũkuga atĩrĩrĩ, irumi citirĩ na hinya igũrũ ritũ, tondũ Kristo nĩ atũkuĩire irumi cio. By the way, ko ndatũkuĩire irumi ciothe rĩ, tũgĩkorwo tũrutĩtwo kũ hinya wa kũregana nacio? Tũtakĩrĩ. Nĩ wega ũnyite. No tuga atĩrĩ barothi, tareke tũtue atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩhandĩte kebasi, twahĩtania na mũciari wakwa. Mũciari wakwa rĩ, aria mũgambo na numa, na nĩ twahĩtania nake, na nĩ ndoka ndahonoka, na ndaikara taũni mĩaka 5, na ndirĩ ndathiĩ kũmũcerera, ona ndiaragia nake, kĩrumi kĩrĩa nĩ gĩathirire. That's the thing. Tũtagĩcokanĩte ona kĩrĩa, na nĩkĩo maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kĩgongona-inĩ, ũthiĩ kũruta igongona, ũririkane wĩna ũthũ na mũrũ wa ithe wanyu, amba ũtige na igongona rĩu, thiĩ mwambe mũiguithanie. Rĩtigwĩtĩkĩrĩka. Aca, aca, thiĩ mwambe mũiguithanie, tondũ ũkwĩhenia ũrĩonaga mamu wanyu ũkaigua kĩũndũ. Mũtithiĩ mwaranĩire na mamu wanyu, nĩgetha mĩario ĩrĩa yaririe rĩ, ĩtige gũkũhinyĩrĩria. Nĩ kwĩna andũ mahinyagĩrĩrio thaa ici nĩ mĩario yaririo, nĩ tondũ matirĩ meyobutanie. Koguo angĩkorwo kĩrumi kĩarĩ ho na gĩtirĩ gĩabunjwo na kĩarĩ na gĩtũmi, kĩrĩ oho, gĩbatiĩ kĩreganwo nakĩo, nĩgetha ũndũ ũcio ũthire na nĩgetha Ngai atuĩke wa kuonekana. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Yes. Ũndũ wa gatatũ barũthi, thĩinĩ wa Galati 3 mũhari 13 rĩ na wa 14 rĩ, Kristo nĩ akũtũkũrire kũrĩ irumi ciothe. Ĩĩ, nĩ wega kũmenya ũguo, Kristo nĩ atũkũrire kũrĩ irumi ciothe. Na tũkiuga ũguo nĩ atũkũrire kũrĩ irumi ciothe rĩ, kwendwo mangĩũria mũhunjia na ĩkorwo nĩ atũkũrire kũrĩ irumi ciothe rĩ, itũhinyagĩrĩria nĩkĩ? Ĩĩ, andũ a Ngai moraga nĩ ta andũ a kwaga ũmenyo. Ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria barũthi rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, salvation is in tenses. Nĩguo tugaga, na nĩ kũrĩ past tense ya salvation, nĩ kũrĩ present tense ya salvation, na nĩ kũrĩ future tense ya salvation. Ũkorwo maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, nĩ twahonokirio. Nĩ tũrahonoka na nĩ tũkahonoka. He verse yugĩte ta rĩu gũkorwo verse ingĩ ũrathoma kuga atĩrĩrĩ, twetereire ũhonokio nĩ ũkuhĩrĩirie gũkĩra mahinda marĩa twetĩkirie. So ũndũ ũcio nĩ ũkahanĩka. Koguo barũthi wetĩkĩra Mwathani ũmũthĩ rĩ, wamũkagĩra ũthingu kana ũhonokaga. You are born again in your spirit. No ũcenjagia spirit yaku, ĩtuĩkaga njerũ immediately, no soul yaku ndĩcenjagia immediately, na nĩkĩo tũkuaga o mũthenya, o tũkuaga o mũthenya. Ĩyo nĩ self, your soul ĩkuaga o mũthenya. Meciria maku matũra merohagio mũthenya. Wĩ mũthingu no nĩ wĩkoragwo ũgĩciria ũru. Na nĩkĩo ũrĩa mũndũ nĩ mũhonoku no ena addiction ingĩ iramũthumbũra. Ũkona mũndũ nĩ ohetwo nĩ pornography, ũkona mũndũ ũcio nĩ ohetwo maũndũ moru, tondũ soul ĩthiĩ ĩcenjetie. O ũrĩa ũraigua kiugo kĩa Ngai rĩ, noguo ũthiĩ na mbere gwĩcenjagia. Ĩyo nĩyo twĩtaga present salvation. Ĩyo nĩ ya soul. No nĩ twetereire mĩĩrĩ itũ ĩkagarũrũkanio, tũneo mĩĩrĩ ĩngĩ, twĩbutĩrie mĩĩrĩ ĩno ya kũbutha. Koguo Kristo akwa mũtharaba-inĩ rĩ, atwĩbutĩirie irumi ciothe. Koguo ũndũ ũcio ũgĩtũhe hinya wa kũhota kũregana na irumi ciothe na mĩario yothe yanario na magongona mothe manahandwo. Nĩ twaheirwo hinya. Kĩrĩa gĩatũheire hinya rĩ, nĩ igongona rĩa Kristo mũtharaba-inĩ. Koguo igongona rĩrĩa rĩ rĩtũheaga hinya. Twĩtĩkagia ũndũ ũcio nĩ webutire, na ũndũ ũcio ũgatũhe hinya tũkaregana na ũndũ ũcio. No ũngĩaga kũregana naguo, no gũkũhinyĩrĩria. No nĩ wega kũmenya Kristo nĩ ebutire irumi ciothe, na gĩtũmi kĩu nĩkĩo gĩtũheaga hinya kũregana na maũndũ mothe. Ũndũ wa kana na ũndũ wa bata mũno, barũthi, nĩ atĩ wĩhia rĩ, nĩ ũtũmaga gĩtũmi kĩnyitie makĩria. Ĩĩ, ndũngiuga ũmũthĩ, barũthi, atĩ Kristo nĩ ebutirie kĩrumi gĩothe na we nowe ũraganaga. Ĩĩ. Barũthi, ndũngiuga atĩrĩrĩ, Kristo nĩ ebutirie irumi na we no ũroita thakame, na nowe thakame ĩyo waita nĩ yaragia. Ĩĩ, no ĩkwaria mũgarũ nawe ona wĩ mũhonoku. Thakame ĩyo nĩ ĩkwaria mũgarũ nawe, tondũ wĩhia ũcio wathiĩ na mbere gwĩka rĩ, nĩ ũkũhe kĩrumi kĩrĩa hinya. For example, ta kĩnjuge, barũthi, thaa ici wĩ haha, ah, na mũciari ndũmũteithagia, na wĩna mbeca na ndũmũteithagia, na wĩ mũhonoku. Aria mũgambo rĩ, ndũgũkũnyita. Ũka gũkũmithia. Tindaregana nginya ũkaragia na thiomi, "Mwathani, ndakanja, ndakanja kũ kwĩ mũndũ matakanjagwo." Aikũ no ũhote gũteithia mũciari, mũteithie, tondũ inegene rĩrĩa rĩa kĩanegena rĩ, nĩ rĩgũkũnyita. Ũgũkorwo ũkĩnyitwo nĩ inegene, nĩ tondũ o ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũkĩhĩtagia maũndũ marĩa, ũkorwo ũndũ ũrĩa nĩ ũrahe caitani kanya ga gũkũhinyĩrĩria. Na nĩ hau nĩ wahutia point njega mũno, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mokire Nyairobi mathũkũmaga, maikaraga wega. Mami wao angĩcera rĩ, oka akaregera kuo. No nĩ tondũ maica marĩa mũriũ kana mwarĩ araikara compared na marĩa nyina araikara gĩcagi, nyina ndateithagio. That's the point. Ahinyĩrĩrĩkire, ekwaga atĩa gũka kũregera kwa mũriũ? Kũndũ araikara ta mũthũngũ, na kũrĩa nginya gatirica nĩ kũgwa karagwa. Tiga ũguo, ekorire nyũmba enyitĩte nda ĩno yakwa ya gũkuire, nginya ndũmĩheaga irio. Ũmenye kuga ũguo rĩndĩ nĩ aria mĩario na ndũramũteithia. So ũngĩthiĩ na mbere gũkorwo nĩ ũrehia rĩ, kĩrumi kĩrumi nĩ kĩheagwo hinya nĩ wĩhia. So ndũngiuga nĩ ũroragana, nĩ ũraita thakame, nĩ ndũrateithia mũciari, maũndũ macio nĩ mekũhe kĩrumi kĩrĩa hinya. So koguo nĩ wega angĩkorwo nĩ wakũrwo rĩ, wĩhia ndũrĩ na hinya igũrũ rĩaku, na wĩhia ndũbatiĩ gũthamakĩra, tondũ wagũthamakĩra ũkũhe kĩrumi kĩrĩa kanya. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ, bũrũri, tũbatiĩ kũmenya tananjĩria ũhoro wa irumi nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mũgambo wothe wario mũgarũ nawe, nĩ kũrĩ kĩrumi gĩothe, nĩ kũrĩ ndaimono ĩnyitagĩra thĩinĩ wa kĩrumi. Ĩĩ, kĩrumi gĩothe kĩanario, nĩ kũrĩ ndaimono ĩrĩheaga hinya kĩrumi kĩu. Angĩkorwo nĩ kĩũndũ kĩanario atĩ, barũthi, we biacara waiga ikagoaga, ta rĩu wanona andũ maka nyũmba magakua. Ĩĩ, rĩngĩ akana mbeca itagĩrĩire, rĩngĩ athiĩte kwa uganga kaneo mbeca iria, rĩngĩ athiĩte kwa njini akerwo arute mũriũ igongona, ah, na ndarutire, aka nyũmba ĩrĩa agakua. Ũmenye nyũmba ĩrĩa ĩna kĩrumi. Na rĩu ũngĩthiĩ nyũmba ĩrĩa rĩ, no nginya ĩkorwo nyũmba ĩyo no nginya hoerwo, tondũ o handũ hena kĩrumi nĩ harĩ ndaimono. Wanaigua kwario, we ndũkanaingĩre mũgũnda ũyũ, ndũkanone mbĩrĩra yakwa. Nĩguo andũ makĩrwo ũguo, "Ndũkanone mbĩrĩra yakwa na maitho." Ũkona na mũtiguithanirie akua mũndũ ũcio. Tarĩ mũndũ na hau haitũ erirwo ũguo, "Ndũkanone mbĩrĩra yakwa," tondũ ndakĩonire mbĩrĩra yake. Hĩndĩ athire akĩmĩona, ciara ciitĩkirie ũguo ikĩgwa, ciara igĩkĩgwa igĩitĩka thĩ ciara. Rĩu ĩgũikara kũmbĩrĩra tondũ nĩ akĩrwo ici nao rĩu rĩu takanja rĩ. Yes, That's the point. Kana ndũkanaingĩre mũgũnda ũyũ ũkĩigua werirwo mũgũnda tiga ũguo, ũkarutwo mũgambo mũgũnda ũyũ rĩ, mũtikana mũgũnda wakwa ndũkanagayanio. He kĩcĩrĩ rĩacobaga guka warire kiuga mũgũnda ũyũ ndũkanagayanio, ũrĩmagwo ũguo. Ai, ona thakiri ona gũkĩrĩ andũ aingĩ merirwo matikanendie magairwo. That's the point. Tikanendie. That's the point. No nĩmendirie. Nĩ mendirie. Ona niĩ ngĩkĩũĩ mũndũ wendirie na endie mũgũnda thaa ici rĩ, magũrũ moke make agĩtinio me merĩ, erĩtwo gũtikendio no wendio ũndũ ũcio ũgĩtinio nĩ tondũ kĩrumi gĩothe nĩ kũrĩ ndaimono ĩnyitaga ĩkahe kĩrumi kĩrĩa hinya, na nĩ wega kĩrumi gĩabunjwo ndaimono ĩkaingatwo nĩgetha ũndũ ũcio ũgathira. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa bata mũno. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrenda kwaria haha rĩ, ndũngĩruma mũndũ Ngai arathimĩte. Yes, hau nĩ ha bata. Mũndũ Ngai arathimĩte ndũngĩmũruma. Gĩkũingĩrĩra ha na Ngai nĩamũrathimĩte? So bũrũri ĩkorwo wĩ mũrathime nĩ Ngai ũkũrathimĩte na kĩheo gĩkĩ gĩa gũtangatha, ona wĩiguirwo wĩiru, angĩkorwo nĩ Ngai ũhete kĩheo gĩkĩ gĩa kũrutana kiugo, ona njiguĩrwo wĩiru, ona mathire kwa uganga, ndĩ mũrathime, ndĩ mũrathime. That's it. So we tiga guoya ko wĩ mũrathime na gũtirĩ handũ caitani onete kanya. Mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka. That's it. So hau nĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno kũmenya igũrũ maũndũ maya mangĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata nĩ atĩrĩrĩ, kĩrumi rĩ gĩtirĩ na hinya kũrĩ mwana wa Ngai ũthiaga na wathĩki. Nĩguo ũrĩa ndauga. Ĩĩ, nĩguo ũrĩa ndauga barothi, ndinauga kũrĩ mwana wa Ngai tu. Ĩhĩ, ĩĩ, ndauga kĩrumi gĩtirĩ na hinya kũrĩ mwana wa Ngai ũthiagĩra wathĩki-inĩ. Ĩĩ, tondũ no ũkorwo na mwana no ndathĩkaga, caitani one kanya. So ĩkorwo wĩ mwana wa Ngai, ĩkorwo wĩ mũhonoku na nĩ ũrathiĩ kũringana na kiugo kĩa Ngai na nĩ ũrogoma na maandĩko ma Ngai na nĩ ũrathĩka, nĩ ũrathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, kĩrumi kĩu gĩtirĩ na hinya igũrũ rĩaku tondũ nĩ wathĩkĩte kiugo kĩa Ngai. No korwo wĩ mũhonoku no ndũrũmagĩra kiugo kĩa Ngai, ũgũkorwo ũkĩhinyĩrĩrio, ũkue, ũragwo nĩ kĩrumi. Na ũrarĩ korwo wĩna nyũmba ũgũrĩte nginya ngari ndũrĩ ti tondũ ndũbatiĩ kũgĩa, nĩ tondũ he kĩrumi kĩrĩa gĩakũhinyĩrĩria. No kĩrumi gĩtirĩ na hinya kũrĩ mwana wa Ngai ũrĩa ũthiagĩra thĩinĩ wa wathĩki. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kũrĩ irumi ciũkaga ona ũtekũmenya kana na kĩrumi. Ĩĩ. Kwĩ irumi ũngĩmenya na irumi ũtangĩmenya. Ĩĩ. Toka hau nĩ tũgũtarĩria makĩria. Ikara o hau. Nĩ kũrĩ kĩrumi we mwenyewe kĩngĩũka ndũramenya ĩ ndina kĩrumi kana ndina kĩrumi. Nĩ tũgũcũthĩrĩria maũndũ macio mothe. So nĩ kũrĩ kĩrumi gĩũkaga na no wega tũmenye atĩrĩrĩ, mwario wothe barũthi nĩ kwenda mũndũ wothe ũrathikĩrĩria tafadhali tũiguithanie haha, mwario wothe wario tuona nĩ ũrathiĩ thĩ ya kĩroho, na to thĩ ya kĩroho, nĩ wĩnyitagĩra nginya tĩri-inĩ. Nĩkũririkana hĩndĩ twathomire maandĩko tukiuga haha mũndũ wĩtagwo Jekonaya, thĩ yerirwo ĩmũthemenge atĩ we thĩ ĩno, thĩ ĩno themenga mũndũ ũcio, yani aregwo nĩ tĩri. Gũkira andũ nginya thaa ici nginya mangĩgeria kũhanda kĩndũ gĩtingĩkũra nĩ tondũ tĩri ũcio wĩna kĩrumi. Gũkira andũ barũthi na ngwe, my brother hana nĩ mũira, ithuĩ twageragia kũhanda indo gwitũ citiumaga. He mutumia ũngĩ ũrangorire, in fact agĩũka gũcokia ngatho anjia mũhunjia gwitũ gũtirĩ kĩndũ kĩumaga mũgũnda, no ugire kuma ũmũthĩ tĩri witũ nĩ warathimwo, ũmũthĩ andũ mokaga kwĩrorera mbembe irakũra igĩrĩ kana ithatũ, na watokora andũ tĩri ũcio ndũmetĩkĩraga nĩkĩ? Tondũ tĩri ũcio nĩ ũrĩ kĩrumi. Ona gũkĩrĩ mũndũ ũregetwo nĩ tĩri wa Kenya. Ĩni, ĩni. Mũndũ ũregetwo nginya nĩ tĩri wa nanja, athiaga aruta wĩra agacoka. Nginya kandipotwo na ti atĩ nĩkĩ, nĩ tĩri ũcio wĩna thĩna. Gũkĩrĩ mũndũ ũregetwo nginya nĩ tĩri wa Nairobi, ndahurũkagĩrĩra, oka wiki ĩmwe agathiĩ gĩcagi. Ũrĩa bũrũri na kũrĩ andũ metagwo nĩ tĩri wa gĩcagi. Nĩguo kĩũndũ kĩratũma njigue gũcoka na gĩcagi. That's the point. No rĩu bũrũri rĩ, tondũ nĩ twamba twaria maũndũ macio twagweta rĩ, kĩrumi nĩ kĩ? Kĩrumi nĩ kĩ? Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Tũgĩcokereria rĩ, tũkuga kĩrumi nĩ kĩ? Yes. Coke tũhoe. Ĩni. Tũthiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte. Nĩ thaa 2 atigia ndagĩka 10, 10 actually 10. Oh yes, ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũtigarĩte wa gwĩkĩra kanua mĩtheko nĩ gũikara he Ngai na kũrĩmĩra ndũgũ. Nĩ thaa 2 tigĩtie ndagĩka 5, twĩna Reverend Kefas, niĩ njĩtagwo Barothi wa Thayũ, na topic ĩmwe ya iria cigũkũguna mũno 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 makĩria, na Reverend erũgũgeithia nĩ PK Kenya Njui. Ndagĩtheka mũno. Mũno mũno makĩria. Ĩĩ. Na no tũrorio ciũria, na harĩ kĩũria ndorio very crucial. Yes. Atĩ uliza Reverend kana mĩario ya arimũ no ĩkume thutha. I personally have a testimony Monday. Ĩrahutia kĩrathi kĩmwe. Yes. Mwarimũ atũraga aragĩria ciana akamwĩra we ndũkahutia makĩria ma ngiri 50 Yes. Na tũraririe na mũndũ ũcio ũroka testimony na aranjĩra ũguo merirwo nĩguo nawe tigaregania na ciugo icio immediately. Mathĩna ma kĩrathi kĩu mambĩrĩirie hau na mwarimũ ũcio nake mathĩna no macokire kũmuma thutha still. Yes, barothi rĩ, tũgĩcũthĩrĩria ũrĩa irumi ciũkaga rĩ, tondũ nĩ kũrĩ kĩrumi kĩaragio nĩ mũndũ wĩna authority igũrũ rĩaku, a spiritual figure kana authority figure, mũndũ wĩna mamlaka, mwarimũ, mũciari waku, mũhunjia, ahota kwaria mũgambo harĩa kĩgongona-inĩ. Na mũtongoria. Kana mũtongo, by the way, andũ othe atongoria marie mũgambo, ũmenye mũndũ wothe ena authority arie mũgambo, ena wathani igũrũ rĩaku, angĩaria mũgambo ũrĩa wage kũregana naguo, no ũkore ũgĩkũhinyĩrĩria. Na nĩ kũrĩ na ndina andũ aingĩ mũno mahinyĩrĩirio nginya mĩgambo ya arimũ. So in short, ngĩcokia kĩũria kĩu, ũngĩaga kũregana na mĩgambo ĩyo, no ĩkũhinyĩrĩrie na ĩkũnine hinya mũtũrũ waku ũhurunjũke oro ũguo nĩ ũrĩa werirwo. Na nĩ njũĩ testimony ĩyo nĩ ĩkahingũra andũ maitho. Wow, I Very like nice that. one. Na nĩ wega barothi ta ũguo ũrahe testimony ta ĩyo, nĩgetha rĩrĩ andũ makaigua andũ managera maũndũ ta macio kona na nĩma nga nĩma na meko andũ mugaga mũndũ ũtarĩ mũndũ ũtaragera mũndũ gĩkĩo kiuga atĩrĩ ũtarĩ wakanyuĩra ndũĩke rita. Niĩ ndanaria na andũ aingĩ mũno magereire maũndũ maya, na kwĩ andũ mugaga atĩ mũhunjia irumi nĩ ciathirire. Niĩ nĩ njũĩ Kristo nĩ akuire irumi no ciĩkuo. Ndĩratwĩra ndagĩka 3. Kĩrumi nĩ kĩ? Bũthi rĩ, kĩrumi nĩ kĩ? Kĩndũ kĩa mbere, an evil utterance or pronouncement, nĩ mũgambo mũru mwarie, mũgambo mũru mwarie. Ĩyo nĩ divination ya mbere, an evil utterance or pronouncement. Ũndũ wa kerĩ, a weapon of darkness, ĩĩ, nĩ itharaita rĩa nduma. Kĩu nĩ kĩrumi. Kĩrumi nĩ kĩ? Tuga kĩrumi rĩ, it is an visible spiritual barrier, ĩĩ, nĩ kĩremithia gĩa kĩroho gĩtaronekana, kĩraremithia maũndũ gĩtaronekana. Kĩrumi nĩ kĩ? An opposite of blessing, ĩĩ, nĩ mũgarũ wa kĩrathimo. Kĩu nĩ kĩrumi. Kĩrumi nĩ kĩ? It is laboring under a closed heaven. Nĩ ũkorwo ũrang'ang'ana no igũrũ rĩaku rĩtiragwĩtĩkĩra, rĩtikũhingũkĩire, igũrũ rĩaku nĩ rĩhingĩte, maũndũ maku matirathiĩ na mbere. Na ũndũ wa mũico njuge atĩrĩ, kĩrumi nĩ kĩ? An instrument of limitation, nĩ itharaita rĩa ũkũgĩrĩria ũthiĩ na mbere. Tũgũikara we wĩharĩirie Saturday, Saturday nĩguo tũkambĩrĩria. Okay. Ĩĩ. Wow. Twahingũka maitho. Gĩtũhoe nĩ ũndũ wa mahinda. Mwathani, tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ wareria ngoro citũ. We nĩ wakuire nĩgetha twohorwo mehia maitũ, nĩgetha twohorwo kũrĩ mĩario yothe ya nario, magongona mothe moru na irumi ciothe ũgĩtũkuĩra. Mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, Mwathani, na kwĩna mwario wa nario, kwĩna mũndũ mũthamaki mana gwĩtwo, kwĩna irumi ciana muma thutha, ndatangatha irumi icio ciothe, mũthamaki, citirĩ na kanya rĩngĩ. Nĩ ũmũhotani, nĩ ũmũririkanĩte na ndarie wega waku mũiyũrĩrĩre na ũmũhotanĩre kuma ũmũthĩ, mwĩkĩre hinya mwerũ. Ririkana bamĩrĩ no Mwathani, ciana ici na athuri a biacara ici ciothe nĩ ndacirathimithia. Mũndũ wothe wathikĩrĩria na ũranjigua nĩ mũrathime na nĩ wamũhotanĩra na wamũririkana thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo wanatwĩtĩkia. Amen. Amen. Wow, no twende kũmenya hihi harĩa mũndũ angĩgũkora rũciũ nĩ Sunday, no ũke mũthome na kũrĩa kũngĩ angĩkuona. Ya, barothi, niĩ njĩtagwo Reverend Kevas Karanja, hunjagia kũrĩa CCA Dandora, kũrĩa Phase 2 junction-inĩ ya cinema. Tukorwo na ibanda 2, thaa 3 nginya thaa 5, na kuma thaa 5 nginya thaa 7. Na Facebook, by the way, ũmũthĩ ndĩna mabundithio ndaruta na first fruit. Ĩĩ, first fruit. Tũmĩaria ha. By the way, tũrĩ area tũtagĩtwarĩ nginya ũhoro taithi kũrĩa njetha woro-inĩ yakwa, kũrĩa page-inĩ yakwa, Reverend Kevas Karanja. 0726 511 72 is my number, 0726 511 792. Ngai amũrathime. Okay. Thank you so much. God bless you. Nĩ thaa